Maria tukuhaririirie kiririmbi hwaini. Uthuthuria wa mutino wa mwaki cukuru-ini wa iritu wa utumishi guthie na mbere. Ebola eno kuratuikire quarantine irehwo Mount Kenya niki. Na more importantly irarehirwo Laikipia niki. We must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. WHO gutariria wagagu wa ikiro cia kwambatira kwa murimu wa Ebola bũrũri-inĩ wa Congo. Andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩ mũrimũ marwarire matarĩ maingĩra thirikari-inĩ. Atĩ o kĩrĩa gĩothe kĩaregwo nĩ mũingĩ gĩtuĩkaga nĩ Uhuru wekire na nĩ Uhuru wekĩte. Koguo kwaigua magĩtwohania na Ebola ũcio ti ũndũ wa magegania, nĩ magũtwĩra maũndũ maingĩ na gũkũ tũrathiĩ. Bukirira kwerekerio thirikari ndereti-inĩ ya gwaka ceceni ya kuiga keheri-inĩ arwaru a Ebola bũrũri-inĩ. We have spent as a government close to 4 billion shillings just to help in improving the infrastructure. And this is alongside the other development that is going on across the county, whether it's in housing. Na meharĩrĩria ma mambura ma madaraka gũkinya Gacumbĩrĩ kaunti-inĩ ya Wajir. Ugi mwega wa tariki 31 ngihoka ni watindia thayo riu cihanda thaa imwe niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Inoro Kiririmbi ndetwa rekwa ni Wambui wa Macharia nake mutaurito na njira ya ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Nyeri niwe Anthony Muheria nioritie ateti gwithema na kwiyethera ngumo na ikucia arutwo 16 aria marakuire thutha wa kufanirio ni nembe cia mwaki thukuru-ini wa Utumishi Academy Gilgil County ya Nakuru. Akiaria thutha wa igongona ria mitha kanitha-ini wa Consolata Cathedral town-ini ya Nyeri, Muheria augite thirikari iri na njama ya kurehe uniform ihana-ine kuri arutwo othe thiini wa bururi, kuri ugite riri ni itua ria andu anini kuona aciari arutwo na nyitite matineanite mawoni mao iguru wa mogaruruku maya. Mwandĩkĩtwo mohoro theuri wa Mbogo ni uratuhingurira mohoro maitu ithaa-ini riri. Kurumirira ikuũ cia arutwo 16 thukuru-ini wa iritu wa Utumishi Academy Gilgil County ya Nakuru thutha wa kũhofanirio nĩ nembe cia mwaki, muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese nene ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie ateti gwĩthema na ũteti wa kwĩyethera ngumo na mutino ũyũ ũrĩa watiga bũrũri mũgima ũgagaĩte. Ateti matikoya mweke ũyũ wa guthie kwiyendithia na kuhuthira ta njira ya uteti na miario itagiriire. Turoria ateti matigae kuoya mieke teno ya mitino niguo moke kuonania na kwiyendithia na kuhura uteti gatagata-ini gaitu. Reke ituhe aciari acio na mĩciĩ ĩyo kahinda ga kumagaria ciana ciao na thayo matari na gacagaca iria uteti witu urehaga. Reke itumahe gĩtĩo. Akiaria thutha wa igongona ria mitha kanitha-ini wa Consolata Cathedral town-ini ya Nyeri, Muheria oho niamurikite thirikari ni mogaruruku maria ireka ruhonge-ini rwa githomo tegukurania aciari na anyititemi, akiuga guku ni kuraga githomo kuona riu kuri na mubango wa kwenda arutwo mahuthagire uniform ihana-ine matakuria mawoni kuri andu. Twacokie turaigua riu ni marauga ati ni makwenda gwikira ati ciana ciothe ithiage na uniform imwe thiini wa macukuru mothe, ati niguo ati uniform ina goro ati aciari matikae kuriha goro. Ucio ni njira ingi ya ukoroni uria tungita neo communism wa watho kuiganania utumati na andu othe moneke mari sawa, na niguo mekire communist ya China na niguo mekire communist ya Russia. Tutagwiciriria ati identity gutuika nie ndio na kwiyonithia ndio. Muheria kiuga thirikari yacenjirie mutaratara wa githomo kuma 844 nginyagia wa CBE itegukuruhania anyititemi uria kwagiriire, undu uria utumite githomo kumocana njira nene na gutiga arutwo matari na wiki wa rucio rwao. Na ithuĩ ta kanitha Gatoreki nĩ tugĩte ũguo, reke tukorwo na mahinda ma kwaranĩria na tutige gukoragwo ati thirikari noyo ĩrĩtuaga matua tarĩ yo yũĩ maũndũ mothe, na thĩinĩ wa matua macio
tuhinyiriria na igatwira no muhaka gutwathithia maundu tutaririirie reke twariririe thini wa education aciari mena itemi ciana ciena itemi kanitha ina itemi ona society ri yothe Hadi ni Hainoro TV kuma kaunti ya Nyeri Jitathe uri wa Bogo. Farafara thukuru thibitari kiharo ogia kiriu kia mubira kia Wajir na kiria nikio gigatafanirio mabura ma madaraka ni imwe cia tabarira iria ikinyanirio kaunti-ini ino riri mehaririria ma kunyita ugeni madaraka mainikiriirie. President Ruto erigirirwo gutongoria mabura maya ma 63 muthenya wa rucio kaunti-ini ino ya Wajir. Jenga wa Wabui ari mwena ucio na ni aratutariria uria maundu maikaire gukinyiria riu. Mabura ma thigũkũ ya madaraka kaunti ya Wajir mokite na mawega kiondorita kuri ikari a mwena ucio kuma waki wa barabara thukuru na kiharo gia kiriu kia mubira kona itiganite cia matura ma Wajir aikari no kwirahira marerahira barabara njeru iria ciakitwo kurehe ugemu uria uhumbikite rukungu ruria rwatuire barabara ici barabara maji stima street lights ziko everywhere zilikuwa before but it's expected kukuwa na improvement with this event coming here. As part of these celebrations, there are a lot of developments that have been undertaken. The infrastructure on roads, the development of the stadium, the expansion of electricity access, the expansion, of course, of access to water and sanitation services. And we've been able to also have very good engagements and support from the county government of Wajir, led by Governor Jir. Hoka ni waki wa thukuru arutwo a secondary ya Wajir marikoragwo magithomera irathi njeru iria ciakitwo itemi-ini ria kwarahura wathi wa githomo. Tukisoma 844 hatukuwa na kompyuta, ilikuwa lazima umalize shule haswa form 4 ndio ufanye ama uende usome kompyuta, lakini kwa sasa kupitia kwa mfumo huu wa CBE kuna kompyuta ndani ya hizi learning areas. We are happy for the Ministry of Education, which has provided that with all the requirements that we require. We have the books, teachers have been well trained to carry out the CPC, and the learners are well fast with the knowledge. Mwenoge kiharo kia Wajir nikirikite na kiria giakitwo rungu rwa mieri 3 na kina uhoti wa gukua andu 10,000. Now when you look at the whole sum total of what has gone into preparing for this celebration, we have spent as a government close to 4 billion shillings just to help in improving the infrastructure. And this is alongside the other development that is going on across the county, whether it's in housing, whether it's in the building and construction of markets for the business community, the expansion of the road infrastructure, not just within Wajir town, but within the entirety of Wajir County. Riri mehaririria makinyite gaturu ugitiri county ino kwa ihinda riri ni wa gikiro kia iguru na ta tauni ino kona itiganite cihuire maabitha honge itiganite cia ugitiri kuma mbiraru a thi nyumu a riera-ini na maabitha a borithi manyitanĩire mehotorete gutigirira kwina ugitiri makiria kuona gukuhanĩrĩirie na muhaka wa Somalia. We have invested a lot as a government in terms of the security infrastructure, working with the communities, improving the capacity of the security agencies across the country. And you will attest to the fact that we have experienced a stable security situation, not just in northern Kenya, but across the length and breadth of the country. Na hatari ngaja ni mabura mokete nothi wa nabere thiini wa kaunti no ya Wajir aikari makioria thirikari ndikarehe thigũkũ ĩno tu ethie na mbere kirehaga inge nyingi niguo mahote gukorwo makiona uthio wa na mbere kaingi. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia Wajir gitagwo Jenga wa Boy.
Nĩ ngatho Njenga wa Wambui na ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nake nĩgetha akorwo agĩtũhe ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩa maũndũ magĩikaire mwena ũcio rĩrĩ mũthenya wa rũciũ bũrũri ũgagĩkorwo ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka. Rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ ruonanĩtie wagagu kumana na kwambatĩra kwa namba cia arwaru a mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC gũkĩrĩkana. Gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 900 nĩo marekũĩrwo kũrwara gũkũ nao 223 magĩkua. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WHO Tedros akĩaria thutha wa gũcera bũrũri-inĩ wa DRC nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩhinyu ya gũtabania mathiko ma arĩa moragwo nĩ Ebola hamwe na gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na ceceni cia keheri-inĩ cia kũigana na nĩguo gũtangĩkĩra arĩa othe monekana na dalili ici. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa mũrimũ wa Ebola kwanĩrĩrwo ta ũgwati wa kĩmabũrũri, rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WHO Tedros Ghebreyesus nĩ acerete bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, amu kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 223 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Certain practices, including touching the bodies of those who have died from Ebola, can spread the virus further. While we grieve for those we have lost, we must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. Akirekereria ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ mũingĩ, Ghebreyesus augĩte nĩ kũrĩ bata wa thĩ yothe kwĩhũga amu mũrimũ ũyũ ũratamba na njĩra ya naihenya gũkĩra ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo na waya kwĩhĩrĩrio na makĩria amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na njanjo ya kũrigĩrĩria. Outbreak is caused by the Bundibugyo virus, for which no licensed vaccine or treatment currently exists. But this is not without hope. Ebola caused by the Bundibugyo virus can be survived with good medical care. Maya makihanika atongoria matiganĩte a kaunti ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na riendekithia rĩa gũthondeka ceceni ya kũrigita arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ a Kenya. Ebola ĩno kũratuĩkire quarantine ĩrehwo Mount Kenya nĩkĩ, na more importantly ĩrarehirwo Laikipia nĩkĩ. Twagĩrĩirwo tuikare thĩ nyamũ ĩyo tuge na turege icokio o kũrĩa ĩkoragwo kũrĩa DRC. Tumesema hatuitaki Laikipia, na sio Laikipia peke yake, tumesema hatuitaki Kenya, na tunasema hivyo kwa sababu hii Ebola ifikangi Kenya. Ama nyinyi mshaisikia Ebola imefika Kenya? Sasa sisi tunasema hiyo rescue center ijengwe Kongo, ijengwe Uganda. Ati sijui tunaambiwa tunaletewa wa Amerikani wale wagonjwa wapelekwe Amerika kwa Trump. Hapa tumesema hatutaki. Gũkinyĩria rĩu kũrerĩkana gũtirĩ mũndũ no mũri na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ ũrugarĩ mũkĩrũku, gũtahĩka, kũharwo o hamwe na kura thakame hatarĩ na gĩtũmi, na nĩkĩo rĩu andũ morĩtio gwĩthema na kũhutania na arĩa monania ndariri ici na kũmethera ũteithio wa ũrigiti na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Atongoria a mũng'ethanĩro hamwe nao mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ morĩtie thirikari ya Amerika gũtĩa watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamirie waki wa ceceni ya kũrigita mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Atongoria maugĩte thirikari nĩ iraiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hatĩka-inĩ na mahĩtia manene thirikari gwĩtĩkĩria arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma mabũrũri-inĩ mangĩ maingĩre bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Makiaria kanitha-inĩ wa AIC Karen Chapel mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ igongona rĩa kugĩra ũhoro mũthikabu Matthews Kalola Mwalwa thutha wa gũtiriha ũtungata wake kanitha-inĩ ũyũ. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria bũrũri wa Amerika kũrehe arwaru ao a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. We have nothing against United States, but we are also a responsible country. If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger of any spread. It cannot be that Kenya, we are so good, we are so magnanimous, that we are willing to take the risk
the United States is not willing to take. Atongoria aya muigete nikia kuona thirikari ikega kurira ugitiri wa muingi rire mabũrũri maria mangi mari henyaini ria kuhingiriria murimu uyu gwati mihaka-ini yao. President Museveni has closed his border. The border of Kenya and Uganda has been closed. Museveni does not want Ebola coming into the Ugandan borders. President Trump has said even his own citizens who are infected are not allowed back home on American soil. Yet our country has opened our borders for these Ebola patients. As we speak, they are already in this country. Even by the time we are being told of what has happened, some had already entered the country. Na hatuna ubaya. It's a reckless decision and the government must reconsider. We cannot endanger the Kenyan population. We have too many problems. SHA is not working. Watoto hawasomi, hakuna school fees. Barabara hakuna, maji hakuna. We can live with all those problems. Lakini hii akifo hii hapana. Mkenya yote akiwa na hii ugonjwa ya Ebola anaweza kwenda Amerika kama Amerika wamekataa watu wao wenyewe. So why should Americans bring their people to Kenya? And why should Kenya government agree to this? Mung'ethaniro ugite Kenya ni iremetwo ni kuhitana na mirimu ya kimuthingi ederi wirenda kwegereka murimu gwati makiria. If America that is known to have the best health care system in the world are not sure they can handle that outbreak, what about Kenya where we are able to handle malaria? What about Kenya where we have no equipment to deal with kidney failure? What about Kenya where SHA is not working? Ohomoreti Amerika gutea magoti ma Kenya na gutuika muhano mwega wa gutea watho wa igoti uria urugamitie waki wa ceceni ya Ebola. Show us a way in observing the rule of law. Don't join Kenya in disobeying a court order and practicing impunity. You will be taking us back. We will be wondering whether you have two standards, one for America, that is a democratic country, that observes the rule of law, respects court order, but in Kenya, you can join the Kenyan government in impunity to disregard a court order. Thigia wa watho wa igoti kurerekana mashini na indo cia waki wa ceceni eyo ni ciambiririe gukinya mucini wa Nanyuki. Our military is very disciplined, is very professional. They have looked for me and they are telling us, speak for us. We don't want that center in Nanyuki Airbase because we also live there. We have families. Anything can go wrong and we need to live. So the soldiers are very unhappy, but they have no voice. And we are here accepting money, 1 billion shillings, to expose Kenyans to Ebola. The government must be careful and must retrospect and must backtrack because we must not accept that kind of experimentation. It will be too costly for our economy. It will be too costly for our lives. It will be too costly for Kenya. Girifotera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina nĩ tondu wa riboti kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria aciari kũrio matige kũhitha ciana iria iciaragwo na thĩna wa gwatũka kĩromo. Tuma direct from Bagna Pisa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pisa link. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Asante.
Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku. Gitira magetha maku kumana na ngunga kana magunyu maria mariaga mbembe. Huthira Password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya, igatiga mbembe ciaku itherete shwa. Ikira gramu 5 tu hari bombo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyu mehithite. Password 5.7 WDG ni kifoko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Bakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guku Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhuria thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7. Regio nego kamusemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga project ire tutingia ka shopping mall atumia le jenda muiga muno riu no korea ai kwani ama ne mutuuriku mutuo ne go moro matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai hore na utamagara horerai muhe ndagika igire kurita na kabagara tuangi bana wa sabasi we tuteko maya chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapenga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro kumana na giconoko kiria kiumanaga na thina wa gwatuka kiromo hamwe na kini niguo cleft lip na palate. Anyitite mi urigitani-ini ni makoretwo magithugunda njira huthu cia kuninira aria makoragwo na thina uyu giconoko na njira ya kumakinyiria urigiti utari marihi kunina thina uyu. Uheani-ini wa urigiti wa thina uyu hatari marihi thibitari-ini wa Jumuiya Nairobi, aciari moritio kwaga kuhithaga ciana iria iri na thina uyu kuona ni thina ungirigitika. William Wainaina niwe wina uhoro uyu makiria. Akenya kuma miena ngurani ya bururi na aria maciaragwo na thina wa gwatuka kiromo kana kini uria uikaine ta cleft lip and palate nio magunikite na motungata maya matari marihi thibitari-ini wa Jumuiya mwena wa Huruma guku Nairobi. Nitwikite magutetheka nitwonete ndagitari na tukabewa step ira twagirwo kurumirira twetererete kuingira dieta mwana twike wa gwikwa repair. Mubango-ini uria urehete hamwe madagitari unyitaniri-ini na gikundi kimwe kia andu a wendi mwega
kuninira aria makoragwo na thina uyu giconoko. Anyiti itemi maugite ni thina utumaga aingi meige keheri-ini na methure. We started Love Without Reason in 2007 to help children that have cleft lip and cleft palate and other craniofacial anomalies in different parts of the world. And we've completed nearly 400 surgeries for the children in Kenya. Aingi ao aria ni ciana nini makigia na mwihoko wa gukura na gikeno ta ciana iria ingi itakoragwo na thina uyu. Murugamiriri munene wa thibitari wa Jumuiya akiuga riri ni ikinya riega hari guteithiriria andu aria makoragwo na thina uyu na matangihota kuona ngarama ya urigiti kugia na muturire mweru. Tureka surgeries ici tondu ciana iria ciciaragwo guo one ni cicabaga gukorwo na self esteem issues. Ona andu akuru maneneha wakora andu acio matura mecai makorwo ne malekira mask matina self esteem iyo. And so number one uria tureka is to restore their self esteem. Ati mundu ni athondekwo kiromo ni giacoka uria gibatie, mundu ni athondekwo kini ni giacoka uria gibatie, na muno ciana ni ati ni turamateithia gwika uguo matiguko na delayed developmental stages na nikio twina surgery muthenya o muthenya. Aciari oho makihoya aruna ao aria ciana ciao iragerera thina uyu kwaga kumahithirira na kwiyumiria kumethera motungata ma urigiti haria monekera. Haria mundu akumenyera ena thina ucio kana haria mundu akumenya no ne uteithio ni oke na muthenya o muthe kana tukembiria surgeries ona andu mara screen o muthe kwena ciana na kwena andu agima no the megoko magiko surgeries. Sasa kuambia wasasi wenye ukifika tu popote uende ukuje upate kampu kama hii ama ufike kwa hii kampu uambie mtoto haiko fine, usione itakuwa big deal. Still turudi uende utreat mtoto na weke fine kwa sababu mambo itakuwa shwari. Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwa William Wainaina. Na tugicokereria mundurume gutharikirwo na kuragwo ni nguo mwe ya Kirinyaga. Tuma direct from Bagna Pisaling. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisaling. Tugithii na mbere gukirite ihoru itura-ini ria Kagondo Nyangati Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume wokuru wa miaka 40 gutharikirwo na kuragwo ni nguo. Aikari maugite nguo ino iraumite ruwi-ini rwa Thiba na kumukora muciini gwake kuria iratigire ya mutaruranda na thutha gukua akirigitwo. Boni wa Thuku niwe wina riboti ino yake ha. Aikari a itura ria Kagondo riu maraikara na wagagu kumana na tharikira ya nguo na iria rauma ruwi-ini rwa Thiba na Nyamindi na kumakora micini yao guku mundurume wa miaka 40 agitharikirwo na kuragwo ni nguo ino. Kuringana na aikari mathaine ma utuko nirio nguo ino iraingira micini na igakora ene na kuria iratuika ya kumatharikira. Mundu ucio narumitwo rumuno tondu maruma acoka ararumwanga sijui ni pande no ya kithuri-ini riu ni kuonania nguo igego riayo ria ndina ria kianda ni ricemanirie ria kianda rira muruta mara na riri ria mwena urira muruma riu ni tukuria KWS giki atiriri wa thuri aya tutethereru ni atongoria tunamo mere maingi akorwo at least ni MP wa gwitu mauima wakinye kaburu gatura geta kwa Kangondo ndirigwa ngui gikoma ndaumanja ndiramureka ndirakora ne nguo ucio arapacire ndiramwetire ndiramwira oke ugu acemani na nguo no kwa munyaka nye ndirari na toci ira ndirabuthagira ndiramemureka erora no uyu ungi wokite kumikaba ate toci riu hau ni waracemanira mutino ucio wa nguo no njirie thirikari at least Kenya Wildlife yuke yoe indo ciao. Aikari magikaya kumana na tharikira ya nyamu ici kuona ati one mundu wa keri gutharikirwo ni nguo ihinda-ini ria kiumia kimwe kuona ati mundu ungi nake arahoneria nguraro njoru thibitari-ini ya Mwea. Nio njititwe nditoro ngoka ngerwo my brother ni arumwo ni nguo arumwo nda arutwo mara arumwo aba bagikithuri ekirwo irimabo nio turoka ta musamaria mwega aroka aratugikiria ngari ni turamutwara Kimbimbi kumutwara Kimbimbi ri ndagitari cia Kimbimbi ni iramucugurikiira iramube first aid turetia reta gwate ambulance tubarabara-ini tuthiete ya Kirogo ya my brother ara pass riu KWS ni turenda
kiboto gitu tondu nyamu ici ni cia KWS ni itenoka umuthi turaigua cirona guku gatitika riu magiikara na wagagu kuona ati nguo cirauma njũĩ-inĩ cia Thiba na Nyamindi na kũmakora mĩciĩ-inĩ igacogereria ikuo no hamwe na hathara nene. Aikari makĩgĩa na wagagu na makĩria nĩ ũndũ wa ciana igĩthiĩ thukuru-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko magĩtarĩria maiya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici makĩria. KWS yuke atutethererie nĩguo nyamũ ĩno tũmĩrute gũkũ na nyamũ ĩno tĩrita rĩa mbere ko bĩndĩ yatũkoretio ona gũkũ tĩrita rĩa mbere abona go ciana itarĩ njiare na rĩu tũkoretio ona gũkũ mũtwĩra bũrĩa mũgũtũteithia andũ ma KWS na tondũ ĩratũrĩra mbembe igekate na tũtĩrora mũndũ wa gũtũteithia makũrũmĩrwo mũndũ ũcio agakua nĩ nyamũ ya thirikari nyamũ ĩkĩte ya thirikari yatongoria na tondũ mũrenda twĩke atina yatia nyamũ wakaga we atutaki mambo kama hiyo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Na riu tugicoka ciĩgiĩ mwaki ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Girigiri thukuru-inĩ wa utumishi. Mũrutwo ũngĩ ũmwe wa cukuru ũcio wa airĩtu wa utumishi nĩ aikĩtio ngono thutha wa mbica cia kamera cia CCTV kuonania nĩ anyitire itemi ngero-inĩ ya gũcina thukuru ũcio wa gũkomo. Mbica ici cia CCTV iria ceceni ya Inooro TV ĩgwatĩire ironania ũrĩa arutwo arĩa makuruhanĩtio manyitire itemi harĩ gũcina thukuru ũcio ũtukũ wa gũkĩa aramithi. Ngige wa Nyamu nĩ woratarĩria. Icera ritũ cukuru-inĩ wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo arĩa manyitĩtwo mbica-inĩ ici cia CCTV maronekana magĩthiũrũrũka nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo mathaa ma thaa thita na ndagĩka 10 cia ũtukũ na thutha ũcio kũingĩra kiubu-inĩ namba 11 kũrĩa marekũĩrwo kũrugũria mũbango wao wa kũmundia ndomu ya Melin Waithĩra. Thutha ũcio kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ arutwo aya kuonekana makiuma na gwĩthara o rĩrĩa arunao erĩ maratigwo na thutha marĩ na kĩbiriti na mũhuko guoko na kĩrĩa gĩcokete kũrũmĩrĩra nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na mĩkayo kuma kũrĩ arutwo arĩa mararĩte mateharĩirie atĩ kwarĩ na mĩbango ta ĩyo o mũrutwo akĩgeria gũthara mũtũrĩre wake. Ihinda-inĩ rĩa ndagĩka itanyihĩire 5 mwaki ũcio ũgĩkorwo nĩ watambĩte na thibidi ya igũrũ mũno na arutwo mbica-inĩ ici maronekana magĩthara o mũndũ na njĩra yake. Kĩrĩa rĩu gĩtigĩtwo ndomu-inĩ ĩno gĩkĩgana rũgano rwa ruo rũrĩa rũcokete kũrũmĩrĩra thutha ũcio nĩ matigari ma indo iria ciathũkirio nĩ mwaki ũcio. Mĩciĩ ĩrĩa tũcerete ya arutwo arĩa mahotire gwĩthara maratarĩria ũrĩa gwathire na ũrĩa mahotire kũhonoka mwaki-inĩ ũcio kũrĩa angĩ nao arĩa twaranĩirie nao no kĩrĩro gĩa ciari kũrwo nĩ ciana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngige wa Nyamu. Nĩ ngatho Ngige wa Nyamu. Na thutha wa riboti ĩyo twambe tũikĩrie oro hanini breki ĩno tũgĩtwarwo nĩ Mĩrũ Wairimu mwena wa Girigiri, Julia arĩ mwisho wa reri na Zipora wa Njĩra arĩ mwena wa Ithanga. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Na tũgĩcokereria timu ya Gonya ya Shujaa kũrĩkia ĩrĩ namba 8 thutha wa kũhotwo nĩ France. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mucamanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora
ithueta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiu maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithueta Top Care ni tutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed, na nikio wagura Care na Top Care tugwikagira transfer na ihenya muno, title deed igathoma ritwa riaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit ni tugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tusherera Roiro Town kana Rwai Plaza kana utohorera thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Hari makiria ma mĩaka 8 mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihedo kamweke ga kuigithia. Aria makinyukitie kinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjerio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikurutire wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkwĩgithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Section yo netarĩirie wega ati hena mũndũ andĩkithĩtie thitango borithi nĩ ũndũ wa family yanyu. Ndayagĩrĩirwo gwako ya kĩthiũrũrĩ to ũrona eno ebana kũringana na ngũkũ iria wĩ nacio itena kona tondũ ona wekĩra kona ngũkũ ikomanagĩra kũrĩa kona-inĩ tũcui. Mzae, ni noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Nĩ twacokereria na rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya rume ya mũthako wa ngonya ya athaki mũgwanja o mwena Shujaa ĩrĩkirie macindano ma mũthako ũyũ ikereka rĩa Valladolid bũrũri-inĩ wa Spain ĩrĩ namba 8 thutha wa gũte ngucanio ya quarter final na ya gwetha namba 7. Shujaa ĩteire ngucanio ya quarter final na point 21 kwa noti gwĩ timu ya bũrũri wa Australia o rĩrĩ ya mĩhotire wa gatano na point 15 kwa noti harĩ ngucanio ya gĩkundi kĩa A kĩrĩa kĩarĩ na South Africa na Britain. Thutha wa kũhotwo nĩ Australia, Kenya ĩcokire gũthaka ngucanio ya gwetha mweke wa kũrĩkia namba 7 kũrĩa ĩhotirwo na point 14 kwa 5 nĩ France na yauma na kũrĩkia namba 8. O rĩrĩ mbĩtĩka ici itigarĩtie ikinya rĩa mũthia rĩrĩa rĩkahanĩka kiumia gĩũkĩte mũciĩ-inĩ wa Bordeaux, France. Timu 8 cia mbere ikagĩa na tigiti wa gũthaka rigi nene ya HSBC kĩmera gĩũkĩte. He has snuck down the narrowest of channels. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Ririkana thutha wa haha tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura na ageni ake arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Wambui wa Macharia, mũtaũri na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie thaa 3.
feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na radio title deed. Mũgũnda ũyũ haku mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Hore thimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kuringana na utaramu uria wikitwo ni ati hari andu 10 mundu umwe ena thina wa meciria na ni gucoka gugatuika ati hari andu 4 aria mathiaga thibitari maybe kurorwo ni undu wa mirimo yothe mundu umwe ni akoragwo na thina wa uhoro uyu wa gugima wa meciria hindi iria njega ya guthii gwetha uteithio wigiririkiire uhoro wa nugima wa meciria ni hindi iria mundu ekora ndarakoma uria ringi arakomaga undu ungi ni ati hindi iria mundu akinyaga maundu maria arekaga ringi ni ta wira wakora uhoro wake wa productivity kana uria aritaga wira murutire wake wa wira ni wambia guthie thi na ena marakara mataramenyeka mahana ati ona wira-ini ucio kana ole na mucie kwao na gakoragwo nginya tumaundu turia arendete muno twa kwikira ringi ta guthii salon kana na guthii wika tumaundu ekaga ndarenda gutigi na kwi andu makinyaga nginya makambia kwieherania kuri andu angi na ni wega muno twitikire ati haria tukinyite no muhaka twe uhoro uyu na njira nene tondu uhoro ni ura affect maundu-ini maingi. Ugima waku wa mwiri ni wa bata na ufatie kurorwo na njira ya mwanya na njihokeku. Celiscope Healthcare Kiambu Town tukoragwo na motungata ma outpatient ta general consultation, lab test, physiotherapy, dental care, pharmacy services na special clinics ya diabetes na hypertension. Arigitani tumetiari guguthima, gukurigita na kurumirira kuhona gwaku. Tucerere City Link Building kung'ethania na Kiambu Police Station. Celiscope Healthcare, quality affordable healthcare closer to you. Good. Kuma Keiro ginya Kenya Keiro, Mathare ya Nairobi ginya Mathare ya Ngong'u na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithue hwai-ini wa umuthi ikereka-ini ria kiumia kia muthia kia mweri wa gatano tabarira-ini ya Kiririmbi na ni muthenya wakwa wa mwanya tondu ni birthday yakwa. Karibu sana njitagwo Waweru wa Nyambura. Maundu maingi makoretwo makihanika kiumia giki na tugukorwo tukimaithirania na deputy party leader wale mbunge wa Kajiado ya Rugongo Mheshimiwa Joseph Manji. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Tuina mbunge wa Kirinyaga wakiri Jerry wa Maina. Karibu sana Mheshimiwa. Ni wega. Na tuina wakiri wa kiama kia UDA na President William Ruto Dagitari Adrian Kamotho. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana.
Kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ ona mbere ya tũrorete maũndũ moteti ũrĩa makoretwo kiumia gĩkĩ he mũtino ũraumĩrire kũrĩa mwena wa Utumishi Girls. Thukuru ndĩte mũno tondũ rĩrĩa ndaktaga set books rĩ nĩ ndathire kũu ngĩact na ndĩna fond memories cia thukuru ũcio, but mheshimiwa Manji ndũmĩrĩri ya macakaya tuthiĩte ũguo nĩgetha tutigakĩonekane ta twĩ out of touch na maũndũ marĩa mahanĩkĩte kiumia kĩu. Okay, happy birthday Waweru. Asante sana. Njuge nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhe kahinda gaka ga gũka gwĩka atĩ kwaranĩria na Kenyans. Join abathi no kuga pole kwa ciana iria irakwĩrire gĩkuũ-inĩ kĩu. It was not deserved. Nĩ ciana nyinyi na nĩ gĩtuĩro mũno he mũciari atũmĩte mwana cukuru agathome akamũcokia kĩimba. It is just unfortunate. No ndĩmere meyũmĩrĩrie nĩguo gũikarĩte na metĩkĩre tondũ mangĩrega gwĩtĩkĩra matikũhona. Good. Mheshimiwa Jerry. Mbere nĩ gũcakaya na aciari na the school community na makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũikarĩte harĩa tũgeterera twambĩrĩrie tabarĩra ĩno nĩ tũkuonaga Citizen News na nĩ ndona disturbing images cia CCTV na kwĩna ciũria nyingĩ andũ mareyũria na nĩ tũĩ kwarĩ na mũtino ũngĩ wa thukuru wa private school kahinda gatarĩ karaya mũno na koguo ngwĩciria no nginya tatongoria twaranĩrie na tũmenye nĩ atĩa tũngĩka kuhakikisha maũndũ maya matinecokera rĩngĩ mĩaka-inĩ ĩgũka nĩ ũndũ ndigwĩciria kwĩna mũciari ũngĩthugunda atĩ mwana atwarire thukuru gũthoma arĩtĩrwo ithandũkũ-inĩ na ningĩ Waweru ngwendithĩrie happy birthday yuma ĩkorwo surprise no rĩu nĩ wagĩtũ surprise. Asante sana Ndagĩtarĩ Adrian. Happy birthday. Asante sana. Gwendithĩrie mũtũrĩre mũraihu mwega wĩna cama na tũbeca no gĩa indo ũthereme. Rĩu nĩ ngũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ arĩa othe marahutirio nĩ mũtino ũcio wa kũrĩa Utumishi, aciari, endwa ao, arata, tondũ nĩ mũtino ithuothe tũkũigua tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno rĩrĩa waigua mũndũ ũtararĩ mũrwaru ũtarĩ na thĩna akorwo nĩ mũtino ta ũcio na nĩ mĩtino ĩrĩa tugaga ĩngĩgirĩrĩka. Koguo tũhoe Ngai ahorerie ngoro ciao na rĩrĩ nĩ ihinda rĩega ritũ ithuothe especially arũgamĩrĩri a macukuru gwĩcoka na kũrora kana ũrĩa thukuru cikaire iria ingĩ ciothe thukuru ciekuo kana ciĩna capacity ya kũhandũ mũtino ta ũcio ũngĩũka. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa reflection, mathukuru make inspection, make assessment ya preparedness in terms of fire fighting kũgĩũka mwaki nigetha gũtigakorwo no gũke ũndũ ta ũcio rĩngĩ thĩinĩ wa thukuru ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũrehe kĩeha na hathara teo tũronire. Good. Ũkĩarĩria arutwo arĩa me thukuru-inĩ ũmũthĩ tondũ maabithaa borithi maratwĩrire ũrarĩ mũtino ũrathugundĩtwo nĩ arutwo acio mangĩnyitĩkana na mahĩtia rĩ tondũ andũ aingĩ mena ciũria cia arutwo acio mangĩnyitĩkana na mahĩtia rĩ cira wao ũngĩrĩkĩrĩra atĩa ũkĩarĩria nginya arutwo arĩa mangĩkorwo rĩngĩ na methugunda ta macio. Ningĩ nĩ ũhoro ũrekĩra andũ kĩeha mũno kũigua atĩ ndũrarĩ mũtino normal ordinary tondũ nĩ kũrekwĩrwo kũringana na riboti iria ciekuo tondũ thuthuria no ũrathiĩ na mbere. Preliminary reports cironania atĩ kũrĩ na arutwo marathugundĩte kũgera ngero ya mwaki. Hihi makia mwaki hihi ũrathiĩ beyond ũrĩa hihi maragĩtanyaga which ti ũndũ ũragĩrwo gũkorwo ũgĩkwo no rĩu ũracoka ũragĩkinyĩra andũ arĩa angĩ marakĩrĩ thĩinĩ wa dormitory ĩyo. No rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ evacuation procedures itirarĩ ho tondũ korwo nĩ kũrarĩ mĩrango mĩega njĩra njega cia kuma firefighting equipment no korwo hihi ũguo kũrathire tiguo kũngĩragĩthire. Na rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo magĩthugunda maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ mamenye nĩ kũrĩ matuĩrwo ma watho tondũ rĩrĩa wanyitĩkana ĩyo nĩ arson na rĩu agĩkorwo nĩ weka arson kwagĩa na mũndũ wakua rĩu ĩtuĩkaga murder na nĩ ũgũthitangwo na ituĩro rĩa murder mũndũ nĩ kũnyongwa nyongagwo nĩ rĩo itua rĩrĩa rĩ watho-inĩ. Na still no tũgerio na ithuĩ gwĩciria kana maũndũ maya marekwo nĩ ciana ici citũ nĩ marĩa marona ithuĩ tũgĩka tondũ kwagĩa kaũndũ kanini ũkona andũ nĩ moimĩra nĩ makia mĩaki
hihi kwahotekanao arutwo aitu mararumirira uria monete ithui anene ao tugika kana aria me mbere yao magika koguo ni horo urabatara gwicirio muno makiria ni andu othe ta bururi nigetha tuone kana ngerekano iria turahe nginya ciana citu ni njega riria kwagia na ngurani cia meciria makiuteti kana mamikire ya maundu ma githirikari nigetha ona ciana igakoragwo ingiona ni kwagia na thina ciena meciria mangi matari ma guthukagia kana kuonanga indo. Mheshimiwa Jerry Maina, tondu ndoria kiuria kia ni atia kungikika arutwo aya mangenyitwo na mahitia tondu warora mitandao-ini andu aingi mareciria ati aya ni ciana ona citikinyitie miaka 18 uguo no gukorwo na loopholes ma watho maria mangiciteithiriria ati cihatuke. He handu cingihatuka haha cinginyitikana na mahitia? Gutire na loophole cia watho kuringana na mahitia ta macio ma aso na mada no uria no korwo hihi aria marethugunda ni gwiciria uhoro wa ciana ta icio gutumo Boston institutions ginya marikie githomo kiao ni undu watho witu utiitikiritie ati githomo kiao kirugamio no makiria mahau gwiciria ni gukuringana na nginya evidence iria gukorwo ikiyumiria maundu ta premeditation intent ya ciana icio cigiakia mwaki na iyo ni criminal case koguo ni gukorwo no thuthuria gukorwo na full hearing magikorwo na ona wakiri ni undu mundu wothe despite ya maundu maria kite ena right ya gukorwo na wakiri na ni process tukwenda turumiririe tuone na ni kwenda kwira wakiri Kamotho ndigwiciria ati ni undu wa maundu ma uteti na ni undu ni tuonete thukuru wari ho ngwiciria wari Ukambani region 1970s gikota kiu giekikite ko undu ngikiuga ati ni undu thaici andu ni maragithie makandamana ni undu wa ngurani cia gisiasa kana uteti koguo tutikarehe uteti maundu-ini maya ngwiciria ni maundu maingi ma social issues na ni responsibility itu tatongoria tuhakikishe makiria ma watho ni twa prevent an occurrence like that in the future. Good. Mheshimiwa niguo tutirihe ndereti ino. Okay, itanathi hau utumishire nyambe njire andu agongu tondu nyuma uthii ucakaya oso he muthuri ukuite witagwo Macharia wa Gatuiku nikuo nyuma ndikiririo muthi no ndinahota guthii ni thire ndahengicwo he MCA wa former MCA wa Ngatarungai witagwo Mwathi Pere ithe arakuite na nikuo ndarikiriria nyuma thii gwa Gatuiku na ndare mugudi mere pole ndoka ha cukuru njugi atiriri no wega riu board of management kuria mari tondu ni my career is education tanatuka mbunge ni kuri standard cia cukuru uguo ni wega board of management aria mwana gwikiko uri mathii marore domu ciao kana ni ithondeketwo to the standard mathii marore ciana ciao kana ni irakoma ongoro ni wari wa gitanda ikorwo 1.2 meters the distance between about 2 meters stairs yugo ikuruka ri ikurota mita igiri between 1.5 and 2 meters nigetha ciana ingitua guikuruka ciothe kungikorwo mwakiri no cikuruke dirisha ri yagiriru ni gukorwo 1 by 1.2 by 1.2 ejari tondu ngirora hau ya utumishi academy ri ni gatisha kari gaceke uguo ni kuga muiritu ona ngirarugamire gukuria kurugari ona no agwe thi uguo ni agirirwo kindu kiari nigetha no muhote ku evacuate tondu ria tuna CCTV hari ari icon hanari na drill ito ni kwendaga after sometimes cukuru ri mugeka drilling ati kugigia mwaki ri ciana cingiura atia make sure that ni muramera mwaki ungianjio ri ukorwe mwena uyu ri no mutengere muthiete na guku nake captain wa cukuru ri ni akorwo na command if there was somebody erire guards that time come this way umirai haha all the most likely ni mangiatuikire saved joke njugi atiriri ni ukugaga horo igoti rigatua ni hakoragwo kindu gitagwo mitigation ndui ni ciana nini no ikorwo ni haro judge da korora atiriri was there an influence did they require rehabilitation no one mwana tocio ona tabakuoho agatwaro rehabilitation tondu guo tuona elite acio atana marathiaga ri ni kuga marari na influence fulani heundu marabangaga matiri sure ka meshure whatever it is extremely bad no ni enda kurorwo background ya mwana imiteko na ciari noa na ira matiritagwo the home background ihuana atia. Good. Tutuingire uteti-ini kiambiriria gia kiumia giki turatirihire ri President Uhuru Kenyatta ni acokire na wari ho ndakunire kigomano-ini kiu niki gitumaga hindi ciothe President William Ruto acoka gwatuika na kigagayo President Uhuru Kenyatta acoka gwatuika na kigagayo guku bururi-ini makiria gioteti ndoi iria guthite ni atiriri andu aya me opposition ri me kiria me government currently ri
nĩ moĩ Uhuru nĩ mũndũ variable, nĩ arĩ ũhoti, nĩ athanĩte mĩaka 10 out of the 60 independent Kenya, na nĩ moĩ ũhoti ũhuana, na nĩ moĩ nĩ mũndũ mwende nĩ andũ. You see, ona ngĩngĩra hau nĩ ũkuona kwendwo gwake nĩ andũ ti kĩrĩa gwa kwĩingĩrĩria. Ũguo matiendaga focus ĩkorwo ĩrĩ o harĩa he Uhuru, mendaga Uhuru in the picture athiĩ andũ makorwo makĩiciria ũhoro wa Ruto, but that is not the case. Ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ manengerirwo baton, reke mathiĩ mbere, reke matige kũroraga atĩrĩ ũyũ nĩ wonagĩria tũrute wĩra tondũ Uhuru akĩrĩ o mũciĩ. Na rĩngĩ arĩ mendaga akire. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ona tũbeca tũu Uhuru aheagwo tũnini rĩ, ti twa gũtuĩka aheagwo nĩgetha akire. It is ti bribe atĩ nĩgetha akire. Nĩ pension yake arutĩire wĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo. Na no nginyagia tondũ ena kĩama kĩa Jubilee rĩ, aheo chance ya gũgĩtwarithia kũrĩa kwenda, nĩgetha gĩkorwo gĩ kĩama tondũ nĩendaga gĩikare mĩaka mĩingĩ mũno ĩgũka. Jerry, what do you make of gĩthagathago kĩrĩa Uhuru atigaga bũrũri-inĩ hĩndĩ ciothe aria? Na by the way mũndũ ra observe aroiga atĩ aragia chwa akaica ndege. Ngwĩciria ona gwatuĩkire aragia agacokerio mweri mũgima. Na nĩ tuonete na nĩ tũĩ atĩ president ũkoretwo ho nĩ mũndũ ena international networks, nĩ mũndũ ena influence even financially, nĩ mũndũ ena uge politically, koguo nĩ mũndũ ũngĩhota ku galvanize kana kuvanga maundu uhoro wĩgiĩ no korwo hihi ũrĩa tũgũkĩrespond kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici. Koguo nĩkĩo wonaga kwĩna gĩthathayo nĩ ũndũ Uhuru tu, he has been a sitting president, na nĩkĩo wonaga thirikari yothe hĩndĩ ĩrĩa Uhuru auga no korwo nĩ ciugo igĩrĩ ta hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kĩrĩnyaga, ona ndaririe mũno augire maũndũ, ona ndanauga ũndũ ni direct, augire tu nĩ erĩte andũ mamuthikĩrĩrie makĩaga. No ũkĩona atĩ nĩ kwagĩa na gĩthathayo na andũ nĩ maraigua atĩ no nginya mamũcokerie kana mamũmbanĩrĩre. Na maũndũ macio ngwĩciria nĩ maũndũ makoretwo kuo, nĩ maũndũ matagathira rũciũ kana oke. Na nĩ ngwenda nĩ njũĩ wakiri nĩ ekuga ũhoro ũcio atĩ nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na act ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kũringana na president ũrĩa akoretwo ho na ũrĩa rĩu akĩrĩkia wĩra akĩhandaga over to the next president. Na njuge atĩrĩrĩ, katiba ya Kenya nĩyo the supreme law of the land, constitution of Kenya, na kũngĩkorwo na any other law ĩrĩa ĩrĩ in contravention na katiba ya Kenya ĩtibatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Katiba ya Kenya nĩ ĩheanĩte o Mũkenya wothe, every citizen right to associate politically na kutwarithia kana guthie na mbere na maundu make as an individual politically. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni citizen wa bururi wa Kenya. Koguo na mangiuga ari former president kwina act maundu ta macio, katiba ya Kenya niyo supreme law of the land na ni ndarumirira katiba. Dr. Adrian, mundu gwitwo Uhuru ni mundu uhekete gitio muno ni tondu ni akoretwo ari president wa bururi uyu kwa ihinda rĩa mĩaka 10, na nĩkĩo watho nĩ ũndũ wa recognition ya ũtungata ũcio kũhĩtũkĩra act ĩtagwo Presidential Retirement Benefits Act nĩ ĩkoragwo providete maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩrwo nĩ bũrũri na marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra bũrũri. Ũmwe wamo nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo maũndũ ma ũgitĩri, ũtungatwo wega ũrĩa akoretwo agĩtungata, akaheo assignments. Tarĩu immediately rĩrĩa aheanire matamu ma ũtongoria nĩ appointirwo arĩ mediator kũrĩa DRC. Koguo thirikari ĩrĩa ĩho ĩkoretwo ĩna wendi mwega mũno igũrũ rĩake. Agacoka nayo act ĩyo nĩ yugĩte mũndũ aretire as a president wagĩrĩirwo okorwo wĩna kĩama ũrĩ nakĩo within 6 months ndũgakorwo wĩ in a political position. Koguo kwa ihinda rĩrĩ kũringana na watho Uhuru ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhutania na maũndũ ma kĩama, no ti kuga ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ma bũrũri. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtara thirikari ũtari ũtarĩ ũrĩa twĩtaga partisan politics. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthaka ũteti, agĩthiĩ handũ akauga ĩhĩ kwĩ mũndũ ndakwĩrĩte mũtigathure nĩ mwathurire. Nĩ ta ũrĩa ũgĩkorwo rĩu rĩ, ũgĩkorwo ũrĩa andũ magĩkũraga, ũgakorwo ũgĩkũra rĩ na wakĩona kairĩtu nĩ wahikia, ũrĩa ũngĩ nĩ egũkendaga, rĩu waikaranga agoka gakera we kairĩtu nĩ ndakwĩrĩte ndũkahikio nĩ wa werũ. Nĩ wona rĩu ũgatindaga ũgĩthogotha mĩciĩ, kĩrĩa areka nĩ gũthoga arathoga mũciĩ wa thirikari. Na ũguo gũtiagĩrĩire kũringana mũtaratara wa watho. Na he mĩario ĩraririo nĩ mũndũ gwĩtwo Badi
na nä kä badi makire nake må no thä inä wa kå rä a Azimio arauga atä rä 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 a marä gä ikaro kå rä a Masai Lodge on 7 September 2022 thutha wa Azimio kå hotwo nä arä te andå arä a marä kå u Azimio akä mera atä rä rä atä thirikari ä rä a ä kuo nä kå hagå kana mä eri 3 nä kå gwa thutha wa mä eri 3 akä mera kä ndå atiga ikå mbä kå guo thirikari ä no nä kå gwa na ucio nä badi å rauga na nä mä ario on record koguo nä haroneka atä rä rä Uhuru he handå atarä aretä kä ra kå hil atä nä ahotirwo gä thurano kandidati wake nä ahotirwo na nä nomo må ndå nä arå gamagia må ndå akahotwo na å getä kä ra kå move on koguo nä wega angä tä kä ra na deputy party leader tondå akä rä haha rä nä ekå må kinyä ria ndå mä rä ria mwä re atä rä rä thirikari ä rä ä ho rä ä renda akorwo agä ikara maica mega no nake rä areciprocate wega å rä agwo na wega oguo arahandå wega nä thirikari rä nake nä atige gwakia mä aki ä tarä njera hau hakä marä mbere atå kä te kwä manje na njeri aroiga nä inyuä mwagagirie kä ama kä a Jubilee må kä moima ihinda rä a kå handova na tha ici kä ama kwä na thayå rä nä guo rä u aroiga atä nä ekå handova maå ndå mothe ma kä ama on condition that må tigathoge kä ama gä ake rä ngä gå tirä må ndå rathoga kä ama gä ake tondå kä ama nä members na rä u rä members yake a Jubilee kuma tene å rä a kwarä na må tongoria å gwä two wa kanini kega nä o marä kuo nä å kä ririkana nä o makä ambatagia mbamba thä inä wa kå rä a kä rä ma-inä rä u rä rä a gwagä å kire Azimio nä yahotwo rä rä u amwe rä a thä inä wa kä ama kä rä a rä maugä ä hä ona gwathiä å guo gwathiä rä yakuithia njaå gä tete gä titeagwo makiuga nä mekå rutithania wä ra na thirikari rä u mambä rie kå rutithania wä ra na thirikari rä rä u hatirä handå thirikari yathogire nä andå individuals o rä a må ndå angä tua itua rä ake auge kumagia må thä rä kå rä a andå akwa mangä teithä kä ra rä nä må rengo å yå wa thirikari nä guo mekire na thirikari ndä rä handå ikoretwo ä gä thoga tondå nä gå koretwo nginya macira magatwarana igoti-inä makahota high court angä mathiä court of appeal no thirikari ndä handå ingä rä ire koguo angä korwo he maå ndå mao marahä ngä cana nä matige kå blame thirikari to thirikari ndaingä rä mheshimiwa manje ndå tå tware break njuge atä rä rä å guo wakiri arauga rä tiguo gwathire tondå gwathire atä rä rä Uhuru arä kia kå neana administration turuto rä endaga neane kä ama kä a Jubilee to Kenyans no hau rä hakä gä a na andå wanjuanji kina kanini kega na Sabina mendaga kå huria matware thirikari-inä na nä guo mendaga rä u maragä thiä thirikari-inä na opposition nä kä he kä ndå gä tagwo political hygiene twendaga kå remain in the opposition and Uhuru Muigai Kenyatta nä getha tå ofe career opposition from the opposition side of government no riu Ruto na Shiori makigucia kiama no alidikana ne abete kugucia andu mugwanja kuma ODM ndaira akirehe thina muno akiona hau hatiganire agioka Jubilee akimihuria akimishokia mwena wake nigetha gutika kona opposition as we wanted na Uhuru endete na ni atwira kaingi ndendaga kiama giki ndikineane gwi Kenyans nigetha mathie mbere na niguo riu arahariria na ikio kirite mundu ta Matiang'i haria nie na Kioni na mundu tagwo Beatrice we are the deputy party leaders arenda to organize wona kiama giki kia hota election to ndio tuguthie kuhota ringi ri atunengere kiama tuthie na mbere tuona twacokereria he kiuria Ikonya aroririe mucemano-inĩ ucio aroiga atiriri inyuĩ mwĩgacumbĩrĩ-inĩ ga kĩama mũrenda gũkĩhũrĩra thũgũrĩ ĩrĩa nene mũno na mũtongoria wa kĩama kĩa ndagĩtarĩ Adrian Kamotho nĩ gũcokia wana twacoka kuma break na marehe kĩama oko gĩ thoko nĩ sawa nĩ gĩũke nĩ wona twacokeria na Njeri nĩ njũĩ wĩna maũndũ ũrenda kuongerera no he kiuria gĩkoretwo gĩkiurio atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ iturwa-inĩ rĩ andå arä a mwarutire iturwa-inä rä matimogaga tutirä twaigua Wangui wa Ngirica akäaria maå ma gä turwa kä rä a wå ikarä ire nä aragia no kå ndå rä waigua no nä aragia mweciwa manje ndå rä waria å horo wa Ngogoyo na Kajiado Uhuru agä ararega kå iå kia maå ndå macio nä kä kana å ndå ire å cio nä kä nona twacokereria thutha wa kå rå ga thutha wa ihå må ka rä a kå rå gia ithaa nä rä a thaa igä rä
Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Delivery ne free guothe bururi-ini. Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Regio nego kamutemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga rotire tutingia ka shopping mall atumia le jwenda muiga muno riu no korea ai kwani ama one mutu uriku mutu one go moro matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara ni kare ai ore mutu no wara horerai muhe ndagika igire kuricana kabagara mutu wangi bana wasabasi we tijako maya chakwa Raha Premium Kavagara ni ithuĩ twĩkuo. Haya, abuhi itataro tepu eno. Tepu eno yake kama mogakwa. Ithi ndireiguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo no kae broti nyitithanagia na selektive. Kunyitithania broti nĩ rĩrĩ, ukagura broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, Nĩ atongeraguire ngira prachinalia. Uraugire ate? No ndagika nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kuingira kuu ni nywe. Title deed cierede. Kwina neighbor na ne 50 by 100. Thogora ni ngiri 160. Ungienda kuona broti ici, hora thimũ namba 0704 000 111. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. See her, I know that she'll say, hey. When we get to win in the no, you get to get all my vocal, and if you're that or to read, but to give a go over there, so that to hit your call to get to live.
Good. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njeri Maina nĩwe uma kĩharo. Ngwendaga tu gũtheria maũndũ merĩ mathatũ. Wa mbere wakiri Kamotho nĩ uga ũhoro wa Presidential Retirement Benefits Act na section 6 ya act ĩyo nĩ moĩ nĩ provided angĩkorwo nĩ marenda kũima Uhuru Muigai wa Kenyatta benefits yake me the numbers on the floor 2/3 na rĩu nĩ makĩgĩire broad based government meke kuringana na watho na njuge atiriri reku tutigetuage tutituraga Kenya kana tutithomaga history hindi ĩrĩa Moi aumire thirikari-inĩ akihandover kuri Mwai wa Kibaki atigire gutuika national chairman wa kiama gĩa KANU in 2005 wakeri ginya as late as 2010 Moi ni akoragwo involved na go criticize thirikari ya Mwai wa Kibaki na ginya famously agitongoria campaign ya no against the new constitution reku tutigetu ati niguo thirikari ati niguo mareka wega Uhuru Muigai wa Kenyatta icio ni benefits yake it is a right he has earned by serving the republic na ndauga atiriri katiba itu Article 38 ne provided ati o mundu wothe citizen wa Kenya ena right ya go form political party ko join political party kana gutwarithia kana go criticize thirikari ya muthenyo ucio na nimo me thirikari-ini koguo hindiria Muigai wa Kenyatta uga hana hatirathie wega ri ena right ta mu Kenya na right iyo ndengithirogitwo ni watho oro wothe nginya act iyo yahitukirio kana ya tuikire gazetted on 9th of January 2003 na ni moyo uguo na ni ndira appreciate Kamotho ni wakiri koguo nioi watho uri ohana na tuka appreciate atiriri ati watho uti exercise ago ina vacuum koguo Uhuru Muigai wa Kenyatta ena right ya kwaria uhoro wegi uteti nimo me thirikari ni thaici tutikero ngano cia ati riu ni gwakorirwo gutari na kwina empty coffers ni miaka 5 irathie guthira niki thirikari ya UDA ekeire a Kenya niki mangionania kuga ati nima ni mararutira Kenya wira mbere ya wakiri acoketie kiu kingi kia atongoria aria meherera iturwa ici ingiri we noiga waku ndakuhea kidogo ni ndakuheaga thayo but aingiri tuonaga meherera iturwa icio ni gukira makiraga mageterera githurano kingi kana angi magathie kuhuruka biu gwiciria nagirire kuyukia mutugo ucio weru gwiciria ni right ya mundu ni ndakwira president Moi ariho na ndanayukia koguo ni tuonete already a former sitting president uria tu ayukirie ni tutikoretwo na president yaingi kuma twaheo wiathi ni president Kibaki arekirie agithie akihuruka na agikira uhoro wa maundu moteti no president uria wariho wa mbere ri Moi ri ni aragia na ni ekagoteti as late as ndakwira campaign ya 2010 ningire Uhuru Muigai wa Kenyatta no auge ni arenda guthie na mbere no teti kana ndarenda ni right yake ta mu Kenya na woman rep uria wariho no auge ni arenda kuga gaceri ndareka na ni no koro hihi ngacokeria ngamucokeria ngakimwira njikite ona nona na wenda kurire wikite ona nona noguo niguo mabati gwitikira it is healthy criticism ndagitari na in fact gwiciria kiuria kiria kinene ni atia president Uhuru Kenyatta aroiga uria a Kenya mataretikaniria naguo riu maundu maria mehori na kumwe ndiretikania na wakiri Njeri haha na andu a Kirinyaga ni matwikire wega tondu matuthurire mutongoria mukindiriku na kiama kia UDA tondu mheshimiwa Njeri ni wa kiama gitu kia UDA na uhoro uri hori wa retired president Uhuru uria arerwo ni atiriri ni aikare na standard na status ya retired president uria maikaraga not just in Kenya everywhere thirikari de kindu gia kera muima rights ciake ciothe cieho benefits ciake de kindu aratunywo kana ki no uria arerwo atiriri ni atige gucoka level ya thi tondu president aria othe mana korwo onacio ukuigwa president Moi hindi ya Kibaki nduri handu waiguire akiuga akira andu ihini na mwirite mutigathure Kibaki muthure Uhuru acha ndaugire uguo Mwai wa Kibaki aritaya nduri handu onire akiumira guthie ku attack thirikari iria ya take over from him koguo uria president retired president Uhuru arero ni atiriri ni atie gucoka level iyo ya gucokanagiriria na ateti na nikio in their wisdom
tondu watho ucio wiho wa presidential retirement benefits ri uhitukitio ni mbunge na wahitukirio hindi ria Uhuru ari president ni wekirire kirore ni kuga atiriri watho ucio ri ni watho weciritio wega na ukoneka atiriri ni kwagiriire ria mundu eherera giturwa kiu to ni a high seat we riu maundu maria ungika ni maundu ma gutara na guteithia thirikari utegutwika petty or partisan na nginya America ungerora maburi mothe ma president maria manakorwo ho a Bill Clinton a George Bush na ariangi ona Trump hana uria andu marauga hana ndukaigua makimukira makimura hihi na titugite ndagathuru they maintain severity riu uguo nigo turauga atiriri ni kwagiriire nigetha atige kuoneka atiriri taratonyerera na noigua so far ni unite watho tondu ni agiru no kwareketie ni areketie giturwa kuringana watho section 6 yo wakirijeria haha nditikiritio korwo within wa kiama leadership kana structure ya kiama after kuretire koguo ri ni atia watho aikare uria kwagiriire na thirikari throughout uria koretwe kimwe gitio no ithi guthii na mbere kumwe gitio giake Mheshimiwa Maje wenda kuga atiriri no igua oguo gaceria uga atiriri he constitution area is supreme more than the act abunge aria magiro ni gucenjia that small act itondu Uhuru na right ciake cia gukorwo athi handuri tariu imagine angithie mathiko tariu arathire mathiko ma murata wake Karavari senator former senator wake Rinyagari angiaugire atia riu ri aheo microphone ri ndangikira no ginyagia tondu akiri president ri eri andu na mere kuria angendire mathie tondu one ni arutite wira na andu aya ni arutite wira na Ruto ni arutite wira na Matiang'i ni arutite wira na andu acio me in the government today aigiao na riu ri tondu no wari president ri ena right ya gwika kindu gitagwo appraisal kuga mundu uyu ni mwega tariu ni aratwira atiriri Matiang'i no arute wira tondu hindi amuheire ministry ya education ni arutire wira uronekana hindi ya interior ni arutire wira uronekana hindi ya ICT niwe warehire wa movire Kenya from analog to digital na nikirona kwina explosion yo ya mobile phone na YouTube na kinake uguo ni aruga atiriri uyu ni mundu ngiruta wira uguo ri Uhuru ni ari na right yo ya ku direct Kenyans in the correct direction ni augire uguo ni erire andu atiriri mundu uyu ri ti mwega mundu uyu ni aroya ngido igura andu makiuga me gucagura we ona muici na ithu tu parliament tondu ndirakiri parliament miaka 10 ni twaugaga tugithie kunywa cai twaugaga atiriri mundu uyu na mangithi one wathani wa bururi angikorwo procurement officer ministry ciothe na ithu tigo kurathi na mbere so uguo ri ni undu tuoi andu aingi ni moi ona reo raigwa makiuga matioi ri ni mahenekire ri gutiri ithu ni tuoi tu parliament na ikawo ni twaregera ki Jubilee na tukiuga atiriri uyu ri ndangituika president na rigi andu ni makinyaga makeuria atiri ngai aheire andu Kenyans president wa muthemba uyu niki mundu wa kurogegia andu wa kurora indo cia muingi itikari uri we ni kuhuria arahuria ngeciria ni kumapanish mapanish nigetha hindi ino engiri mero makauga na riu ri ungithikiririo na ground ri tondu ni tugutumaga andu na attacks na arege makauga ri andu metereire Uhuru amere kuria magiriru gwika atia ni kurora na ritari ni mekumuigua ni ndareka uge uria oiga tondu wakiri wa uria uragweta ri haha uguo ni kumutetera no mbere ya muteteire ri ona Uhuru akirutaga wira ucio wothe wa kugitira kiama giake ri I mean sako-ini cianyu murera na ati kuri ona andu meiturwo-ini nene muno cia Jubilee marenda kuhurira kiama kia Uhuru kiria thuguri matingihota tondu tariu noni andu ta ithuĩ ni ndari mundu wari TNA twari instrument guthondeka TNA na tugicoka tugithie Jubilee na tukoretwo na Uhuru all along uguo andu ta ithuĩ tutingitikira na aria mareka uguo ni kuri andu moka mena wara meguka macoke matutige turi Jubilee ni kiama kinene na ni gigwathana hindi ingi wakiri Jerry meciria maria wina mo maturanirie na kiuria kia nima agikuyu metereire Uhuru akamahe mwerekera wa mbere njuge gutheria tu uria wakirie uguo horo wa actio ni undu ya reinforce hindi ria Moi arikirie wathani wake actio commencement date yari 9th January 2024 koguo kwari na act niguo yamendirwo hindi ria Uhuru ari wabici ikiongererwo maundu meri kana mathatu no section 4 na section 6 cia reinforce na by the way noguo citari as express no ni cia included ati president arikia
gwathana ndabatie guthii na mbere na siasa koguo Moi ni ekire siasa no korwo hihi ni undu president Ruto niwe makikaga campaign ya no kuhura constitution iria twi nayo thaici no korwo hihi ndangirelate na maundu macio no ni wega to call a spade na twitikire nginya America Joe Biden former president uria ni Democrat ni aritie maita maingi uhoro wegie uria Trump aratwarithia maundu maria wonaga ma ICE makinyita andu makimadipoti na maundu maria mangi ma foreign policy na local politics koguo ni ciekago na ni cietikiritio even in developed democracies na ngwiciria ngikorwo maraturo tu ni Uhuru kuga tutiavatie guthura president uria twi nake thaicire ni mani augite so it is actually a fact ti undu ataugite kana ti maundu ararehe ati maharo kuga hana ekite ni maundu augite noguo araturirikania ona ithu ni turaririkana ataturirikanitie na tukaigua twi sori muno na njuge Uhuru Muigai wa Kenyatta ena itemi ria kunyita gitaro kia Mount Kenya region ona mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua enakio no ria tungimoria ta atongoria aria mararoro kirimaini kana aria mena uge thaici ni ati tutigakorwo ni tu gathie thavari itari imwe kana ya kugayukana koguo marikanire na Rigathi wa Gachagua mamenye njira ya siasa ya Mount Kenya ni mutwetereire meri wakiri Adrian ndaigua mheshimiwa Maji arauga ati president ni procurement officer gwenda kumumenyithia o honge ciothe cia thirikari gutiri kundu gutari procurement officer every ministry every parastatal president he wira uria hetwo ni katiba koguo hau ni akimenye uria guikaire ati o mundu ena mawira maria hetwo but at the same time ni tugaga political responsibility thiini wa bururi ikoragwo iri na president as the head of state nikio igua ria maundu mothe mahingicana kwagia na ituika kundu na kundu ukaigua president ni arabatara kana ni ara expectwo aheane mwerekera ateithiririe no ti kuga atieka uguo auga ni ateithiriria handu ria hagiro ni guthii ni aheana governance direction ti kuga ni araruta wira wa mundu uria hetwo wira ucio tuke tugia atiriri tondu uhoro wa actio turario uhoro wayo ri ni watho wa bururi ndiri handu ituikite ti watho it is a legal act na korwo no mundu aigua iteganeire ri muheshimiwa ni akoragwo bunge ni angiamendete akiuga atiriri act ino ina mahitia maya ni amendwo no riu tondu watho ni watho mundu othe ni bound na watho tutigeko na watho uraetikeria urauga president ndagio no gukorwo ari thiini wa kiama as a party official no tukorwo twina retired that is retired president na tucoke tukorwo twina mundu uraregera gitiini either akiariria andu ake tondu akiri na andu ake thiini wa bunge magithie mwecenjie watho no as long as it is the law gutiri mundu ina kihoto gia kuna watho na undu uri ungi turauga ni atiriri ndari mundu gutiri mundu ragirio ku exercise their political voice kwaria uria ngienda no ti akiaria hingo ciothe ri akona guthegetha arathegetha Ruto hingo ciothe ri no kuga hiyo mundu mutingia muthurire makoro macio ni mutu tarenda tondu gutiagiriire mundu okorwo candidate uri endaga ri ndahotanire riu ni agirwo ni kuiganira na riu nikio rona nginya kwina challenge andu aingi matira trust voice ya Uhuru tondu monire haria aroririe Raila na ngai amuhurukie wega ni monire ni amuheire kirigiriro kinene ati ni akamutigira wira no agicoka ndeka ya mwisho atigiria haguka kirima iguru riu andu ni marethema muno wathikiriria ma coalition maria meku gutire mundu ura bank na mwihoko ati no trust support ya Uhuru to ni moende kinyanagira dige gukinya mwisho wa thabari riu hau da deputy party leader na we no wega umenye ati mwe at risk tondu riu ri ithuothe twari kuo na ni tuonire muheshimiwa Raila akipromiswo ati ni egutake over na akirwo ndukamake tunyitanite nawe ndina kirima giothe riu ni kureherwo kirima riu aiko Raila we mwene na ari na command ya vote nene muno erirwo kirima na ndareheirwo na kindu kionekire koguo tha ici mundu urerirwo kura ni mugathe Uhuru ehuge muno reke njuge atiriri Uhuru ri ni party leader wa Jubilee na twiraga atiriri o iria Moi akuire kireri wa KANU onake he believes in the old school of thought no ende ku remain in Jubilee throughout na Jubilee ri gitiwega gukihe kiama giake direction
na njire wakiri atiriri, if you go to US ri ni ukuona Obama agithie nginyu gukamina governors yake akiama giake kia Democratic hida maracagurwo kundu guothe uguo ndungigang mundu tondu mundu no athi, especially ungikorwo ni mundu young in mind tere Uhuru ahuana uguo andu ni metikire na made that particular act tondu no ko yari na motives ta icio cia gwika ati juge ni wega andu magathikiriria ria Uhuru arauga tondu taru ngithikiriria korwo we very neutral uthikiririe statement iyo arauga o me evaluate ni ukuona buruni ku wagirwo gwika ati kurora agatia kuona ona ngeria kuga ati ari mena leadership ri matithie na mbere na ku lead he undu mwe Kibaki atwiraga tondu ne ndadete mundu itagwo Kibaki muno ona ningi ndari campaign manager county yako ya Kajiado Kibaki atwiraga atiriri ngoja watu wafanye kerere mimi niendelee na kazi Thika road ino ri yathondekirwo andu makihuraga inegene riu githi matimi appreciate muno ugikorwo ni kurahoro inegene ri wethi na mbere na gwikira kwagirire at the end of the day ri ni ugakorwo wahotana the problem na leaders yaingina heo magwagira ri aheagwo leadership tariu Ruto aheo leadership ri handu ha lead the country ajagia kurora Raila areka atia Uhuru areka atia uyu areka atia handu ha ku lead the country na atige maheni maingi arudi the country atukiria hau mbere tondu at the end of the day ri akaririkanago ni undu uria arutite ti uria aigagiria Uhuru kana andu aria angi na ihinda ni riramuthirira ena less than 1.5 years ya guthii no nginyagia make a difference nigetha akaririkanwo ni ekire undu fulani let him make his legacy at the moment. Good. Mheshimiwa Njeri, oiga riu ni Uhuru na Rigathi moke hamwe tondu agikuyu nio marorete iguru no niki kiratuma mwe ihinda irayo uguo guka hamwe na twarora maundu maria magirwo korwo makimanyitithania ta githurano kia Olkalau o mundu arathie na njira ciake niki kiroe ihinda irayo uguo kuona makirutithania wira hamwe Wairu siasa ni ire interest nyingi na siasa iranago ni interest na loyalty na maundu macio ni macenjagia, they are evolving factors, ti factors ikoragwo constant hingo ciothe na ndigweciria ati window ya kwaraniria ihi wegie uhoro wa giti kia Olkalau ni hingito ni undu ni uraririkana kuria mbere DCP ni arugamagia candidate na DP ni arugamagia candidate no eventually ri o uria gwathiangire na mbere ri ginya printing yekito ri candidate uria wari wa DCP agikatia akieherio kana akiyeheria kana gukorwo na conversations around it no ngweciria ni wega wa mbere tumenye kwina kindu gitagwo democracy na Kenya ni multi party state na nima ona Jubilee DCP PLP na ciama iria ingi cia mungethaniro ciena right ya kurugamia candidates kuria Olkalau not strategy ta opposition nayo niyo opinion yakwa mangenjuria nigo ndingimera na ninjugite oguo ati ti strategy gukorwo ati ciama cia mungethaniro ni irarugamia candidates aingi no gakora ati kiama kiria kiho wathani ni thaici na ciama iria cie broad based government iria maranyitanira nacio gutire handu mararugamia candidate kou Olkalau tiga candidate wa UDA koguo gakora voter ni maita meri voter uria uvotaga pro government kana warainaga na thirikari na voter uria alainaga anti government kana na opposition koguo voter uyu wa anti government ri ni ugakora no korwo hihi ni aragayano ni candidate aria mararugamio ni ciama iria cire mungethaniro-ini koguo ni wega tuthi na mbere kwaraniria na ngwiciria uhoro wa time ndingiki acio ni ta aciari akwa koguo nie ta mutongoria munini kiro icio ndigikinyitie cia kumera no ni tumaririkanagia ati ni wega tukorwo na cohesion nginya mwena-ini wa mungethaniro getha gutigakorwo na kura tugatione mo ni undu ithurano cia by election ni last day logistics. Good. Ndagitari Adrian na ndaigua tango kwa magero-ini magugwita munabii Adrian tondu ni warathite ukiuga kigeranio kiria kinene muno ni mungethaniro kurutithania wira hamwe ni urathi waku urahinga makiria na ni urathi waku urahinga no nguthie ngiruta morathi mangi o tugithiaga na mbere no igua mheshimiwa ne gwetwo horo wa